Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa Mũgwanja kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Gĩthirĩ. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre.
marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cionokio, magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩake hoota na ũhonokio, nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki, nao araika marigicĩire makĩhuhaga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Ũrĩ na hinya wa Ngai na ũrĩ na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna ũtugi wa Ngai. Rũcinĩ rũrũ ngakena nĩ kũmenya, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngakena nĩ kũmenya Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai wakwa arĩ hamwe na niĩ na ngetĩkia onawe nĩ wĩtĩkĩtie ũguo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na nĩ Ngai watwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ haha nĩgetha twanĩrĩre na tuge ũhoro wake ũrĩa ũtariĩ. Ngaigua kũnyiha mũno na gwathĩkĩra Ngai mũno, na ngaigua kwambararia Ngai mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai, na nĩ thengio nĩ tondũ wa tha cia Ngai, na nĩ thengio nĩ tondũ wa Ngai gũtũkinyanĩria haha tuonane niĩ nawe nĩgetha twĩke ũrĩa Ngai witũ atwathĩte na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngaigua kũnyiha mũno tondũ twagĩtigana o mathaa maya, na twatigana o mathaa maya nĩgetha twarahũke tũingĩre mahoya-inĩ ma thaa 11, twatigana o mathaa maya ma thaa thita, no Ngai nĩ atũhotanĩire na Ngai witũ nĩ atwĩkĩrĩte hinya maũndũ-inĩ mothe. Ngenda ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Thursday, twĩrane, twĩtĩkanĩrie hamwe, tũhoe hamwe, tũgĩe na wĩtĩkio ũrĩa ũhingũraga hinya wa Ngai. Tũgĩe na wĩtĩkio ũrĩa ũtũmaga maũndũ manene mekĩke ũtungata-inĩ wa Ngai. Tũgĩe na wĩtĩkio na wona twagĩa na wĩtĩkio, wĩra wa Ngai nĩ ũkũrutĩka, maũndũ manene nĩ megwĩkĩka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Wona twagĩa na wĩtĩkio, mĩrimũ nĩ ĩgũthenga na gũtiramakania nĩ mũrimũ ũrĩkũ. Ngai atũhe hinya wa wĩtĩkio na Ngai atũhe ũhoti. Mwathani arogocwo. Faith that unlocks God's power. Hinya wa Ngai wonekanaga atĩa? Hinya wa Ngai ũronekana na njĩra ya wĩtĩkio. Na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũranyitanĩra nawe na twĩtĩkie hamwe na tũnyitanĩre hamwe. Ngai witũ nĩ egũtuongerera wĩtĩkio. Nĩngwenda tũkĩingĩra mahoya-inĩ
Tukiingira ihoya-inĩ rĩrĩ rĩa wĩtĩkio, Ngai atuongerere wĩtĩkio, tũgĩe na wĩtĩkio, na ũririkane nĩ kũrĩ hinya wa wĩtĩkio, nĩ kũrĩ ũhoti wa wĩtĩkio. Tukiingira ihoya-inĩ rĩrĩ, nĩngwenda tũingĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Mathayo 17, na nĩ tũkũmĩthomanga tondũ ĩna maũndũ maingĩ mũno ma wĩtĩkio, kuma verse 14, nĩgetha ũgĩe na wĩtĩkio ũrĩa ũngĩhingũra, ũrĩa ũngĩ unlock ũhoti wa Ngai, hinya wa Ngai. Nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ maingĩ matiĩkĩkaga ona tũrĩ ahoi Ngai? Maũndũ maingĩ magaga gwĩkĩka tondũ tũtirĩ na wĩtĩkio. Rekei tũgĩe na wĩtĩkio mũrũmu, tondũ na James yoigĩte wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mũkuũ, thĩinĩ wa ibuku rĩa James. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na oho tũgĩtĩkagia na tũkĩhoyaga ihoya rĩrĩ rĩa wĩtĩkio, no tũkũhoera andũ aitũ arĩa arwaru. Mũndũ wĩna mũndũ mũrwaru, wĩ thibitarĩ, wĩ mũciĩ, nĩ ihinda rĩa kũmũneana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩndakora nyandĩkĩirwo message nyingĩ cia andũ marenda tũririkane andũ ao, na tũgĩe na wĩtĩkio wa atĩ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai tũkĩingĩra kiugo-inĩ gĩkĩ, tũkĩingĩra ũrutani-inĩ ũyũ, ndahoya ũhe wĩtĩkio. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahoya ũtherie tu na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ maroho na ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani. Hinya wa Ngai reke ũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũtugi wa Ngai reke ũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩtũrahanda mbeũ ya wĩtĩkio ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũgetĩkia hinya waku nĩ ũkuonekana, ũhoti waku nĩ ũkuonekana, na nĩtũkũgĩa na mwĩhoko wĩra-inĩ waku Ngai. Mwathani, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, twahoya hinya na ũhoti waku wonekane, twahoya hinya na ũtorania waku wonekane. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndagũthaitha Roho Mũtheru wa Ngai wĩtĩkĩre kũhũthĩra tu ta kĩndũ kĩa Ngai kĩa wĩra, tondũ nĩwe ndigĩirwo wĩ mũteithia wakwa. Kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩremwo gũtuĩka mũteithia, andũ aitũ no maremwo gũtuĩka mũteithia, andũ a nyũmba yakwa no mũrigo. No we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai ndangĩtuĩka mũrigo kũrĩ niĩ, ndingĩtuĩka mũrigo kũrĩ we. Rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrogocwo na rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe naniĩ na wĩ Ngai hamwe na kĩrĩndĩ gĩkĩ. Aya nĩ andũ aku, tuongerere wĩtĩkio, tuongerere hinya wa wĩtĩkio, na twera kĩrĩma gĩthenge no gĩgũthenga, kĩrĩa tũkũingata nĩ gĩkũingatĩka, kĩrĩma kĩa mĩrimũ nĩ gĩgũthenga, kĩrĩma kĩa maruo nĩ gĩgũthenga, kĩrĩma kĩa mĩrimũ ĩhithĩte na ĩkebatithia nĩ gĩgũthenga, tondũ nĩ kiugo gĩaku Ngai. Nĩndahoya gũtherio mũno na kwamũrwo nĩwe Ngai, ngĩmenya atĩ we wiki nowe ũngĩhota gũthambia na gũtheria na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩtũkũgĩa na ũira wa tũnua twitũ nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Nĩtũkũgĩa na ũira wa tũnua twitũ nĩ tondũ wa ũhotani, na nĩtũkũgĩa na ũira wa tũnua twitũ atĩ Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ ahotanĩte.
Ritwa riake rirogocwo na rironeneha muno. Ritwa ria Jesu witu rirokumio na rirwambarara muno. Ngai wakwa mwathani wakwa turithio tutungate no tumenyerere. Ni tondu wa uhoti na unene waku. Tweiga moko-ini maku mwathani. Tumenyete we niwe thayo witu na we niwe gikeno gitu. We niwe witikio witu. Iroto iria turotaga mwathani tukaga gutaukwo. Tutauragire tu mwathani. Kuria Ngai turarota tuhotetwo tuhotanire. Kuria turarota tutoretio tutoranirie. Kuria turarota tuohetwo tuohore thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini. Ni wega Ngai kigongona kia ma. Kuria turarota twina maithori tugirie maithori. Kuria turarota tutengeretio tuhumure. Na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. Ni tukuruta uira wa tunua twitu. Tukwire uguo niguo wikite. Kuria andu mena ciuria nyingi muno ngoro-ini na meciria-ini mao. Ni tondu wa iroto marotete itiganite. No we wi Ngai tuhe ugi na umenyo no tauku wa kwariria thuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi iguru ria iroto. Witikio Ngai kigongona kiama niguo twerirĩria muno. Witikio niguo twetikia muno. Twanyiha muno Ngai nigetha njira ciothe ihinguke iria ihinganaga ni kwaga witikio. Tuhe witikio tuongerere hinya wa witikio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Kieha na utangirira muno nikuona Jesu agithinio hau mutharabai-ini. Akorwo ni athĩnirie, akorwo ni akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-ini. Semane anyitwo ni kieha, o rimwe agithithina thakame nyingĩ muno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akira athigari, uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore, mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Mamunyita mamwana mikana, utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu. Nake Rucia mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesu akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Petro alia nĩ mũirĩtu kaĩ ũrĩ
thiri wake akana Jesu gatatu nayo ngũkũ ĩkĩgamba akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Tondũ wĩra ũyũ nĩ waku ndũiguaga thithio wĩkĩharũka no nginya mũringo wakĩora thuthuria tuco tuothe tũkanone kanyita kaũru ugaga mũguni ũĩ marakara nĩwe maingĩ matangĩoleka matua gũitĩka wĩhumbanga kuoyaga waririkana mũrũguo nĩũndũ ũcio nĩwathekirie ũru. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na twĩ thĩinĩ wa Mathayo 17 twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 14. Mathayo 17 twanjĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 14 na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, na makinya harĩa kĩrĩndĩ kĩarĩ, mũndũ ũmwe agĩũka kũrĩ we, na rĩu nĩ ikinya rĩa wĩtĩkio, agĩũka kũrĩ we na akĩmũturĩria ndu akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, iguĩra mũrũ wakwa tha, nĩ ũndũ ena mũrimũ wa kũng'irang'ira. Mũrimũ wa kũng'irang'ira nĩ ũrĩkũ na gĩthũngũ? Na nĩanyagitĩkaga mũno. Anyitĩkana rĩ, nĩanyagitĩkaga mũno. Tondũ kaingĩ nĩagũaga mwaki-inĩ ona kaingĩ maĩ-inĩ. Mũrimũ wa kũng'irang'ira. Nerwo anyitĩkana nĩ mũrimũ ũyũ nĩanyagitĩkaga mũno. Tondũ ũmwerekagĩria mwaki-inĩ na ũkamwerekeria maĩ-inĩ. Ũguo nĩ mũrimũ wa kũnina. Nĩ mũrimũ wa kũũraga. Nĩ mũrimũ wa kũgũa. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra.
mundu uyu ahoya kirira kiria kio, ahoya haria hagiriire, athaitha uria wagiriire guthaithwo. Bwana asifiwe sana. Na muthaitha amuturiirie maru, amuhoya amuturiirie maru, amwira Mwathani, igwira muru wakwa tha, niundu ena murimu wa kung'irang'ira na nianyagitikaga muno, tondu kaingi niagwaga mwaki-ini, kaingi ona mai-ini. Niagwaga mwaki-ini ona kaingi mai-ini. Mwathani arogocwo. Ni muthuri urathaithanirira muriu, ni mutumia urathaithanirira muriu kana mwari. Bwana asifiwe sana. Ni mwana urathaithanirira ithe kana nyina. Ni muthuri urathaithanirira mutumia. Ni mutumia urathaithanirira muthuri. Ngai witu ni mwihokeku muno. Kwi hindi wananyitwo ni roho uyu wa guthaithana, no nduri na witikio, na nikio hakinyaga handu kuiga ni uhoete miaka mingi na ndurona undu uracenjia. Muthenya wa umuthi ni ngwenda twarie uhoro wa witikio uria uhinguraga hinya wa Ngai. Witikio uria uhinguraga uhoti wa Ngai. Wambagiriria atia? Uthiaga atia? Niki kibataranagia? Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Witikio-ini niki kirabatarania? Nigetha tuhoe Ngai hinya wake wonekane. Turi na witikio muingi na turi na uhoti muingi. Kindu kia mbere kiria kibataranagia witikio-ini, na wandike handu, ningwandikirwo hau ni producer wakwa, ninjui ni ukunyandikira ciugo ici. Kindu kia mbere kiria kibataranagia witikio-ini, na wandike nigetha tuthie step by step. Hallelujah. Ni kwaga guoya. Kwaga guoya. Environment-ini iria uri, o haria uri, aga guoya ukiambiriria gukinya ikinya ria witikio. Mwathani Ngai witu arotuma twage guoya witikio-ini. Kwaga guoya. Undu ucio ungi, na ni undu muhuthu muno, Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni ari hinya. Mathangania. Andika hau mathangania. Mathangania. Guoya ri na guthangania ri guokira ha? Kwaga guoya ukioya ikinya ria witikio.
agamathangania, kwaga mathangania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Guoya waingĩrire mũndũ ũgwĩtwo Petro rĩrĩa onire Jesu Kristo agerete maaĩ igũrũ, akĩgĩa na roho wa gũthangania, akĩambĩrĩria kũhorokera. Guoya nĩguo giragia woe ikinya rĩa wĩtĩkio. Guoya. Na ũngĩaga guoya woe ikinya rĩa wĩtĩkio, wambĩrĩrie gũkinya ikinya rĩa wĩtĩkio, roho wa gũthangania ũkahũrwo naguo nĩ mũcukani. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ũgathangania, ũkagĩa guoya, ũkambĩrĩria kũũrĩra, ũkambĩrĩria gũtonyerera. Gũtonyerera gũkoneka. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Gũtonyerera gũkoneka. Petro erire Mwathani akorwo nĩwe njĩra njũke. Jesu akĩmwĩra ũka, na akiuma gatarũ ena ũrũme mũingĩ mũno. Tondũ wĩtĩkio ũkĩambĩrĩrio ndũkoragwo na ũrũme, no wakinya handũ nuthu ũkambĩrĩria gũthangania. Ũkambĩrĩria kũrigwo atĩ nĩ ngũrĩkia ũndũ ũcio. Nĩ ngũrĩkia wĩra ũcio ndambĩrĩria. Nĩ ngũrĩkia. Mathangania magoka. Na mathangania moka, mũrũ wa nyina nganja igakuma thutha, ũkagĩa na nganja. Mathangania itwaranaga na nganja. Ũkambĩrĩria kũhorokera. Na wambĩrĩria kũhorokera, thĩna ũkonekana. Nĩ mbu. Na mbu ĩrĩa yugagwo nĩ mũndũ ũkuoete ikinya rĩa wĩtĩkio, agĩa guoya, athangania, na agĩa na nganja. Nĩ tũkwandĩka nganja, kũgĩa na nganja. Namba 3. Mwathani arogocwo. Wambagĩrĩria kuga mbu ĩtarĩ na gĩtũmi. Kũgĩa nganja. Mwathani arogocwo. Wambagĩrĩria kuga mbu ĩtarĩ na gĩtũmi. Nĩ ndahoete ngĩambĩrĩria mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ ũngĩ wambĩrĩria ndaitire mahiga ma mbere ndĩna wĩtĩkio. Mwaka ũyũ ndaitire mũthanga ndĩna wĩtĩkio, ndeciragia nĩ ngũrĩkia. Ndakire harĩa mahiga mathirĩire ndionire mbeca ingĩ. Ũkambĩrĩria kũnegena na ũkambĩrĩria kũhorokera. Ndambĩrĩirie kũgũra ploti, na ndarĩ na mĩaki mũno ngĩambĩrĩria kũgũra ploti. Rĩu nĩ ndaremirwo nĩ kũrĩha, no nĩwe wagire gũkinya ikinya rĩa wĩtĩkio. Ndambĩrĩirie kũgũra mũgũnda, ngĩiga deposit wega mũno. Mwathani arogocwo. Ngiuga nĩ ndĩrĩrĩhaga o mweri o mweri. Ngĩremwo. Rĩu ndimenyaga nĩ ũrĩa njĩkaga na mbeca, tondũ nĩ wagĩire na nganja no gĩthangania. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mbara ya wĩtĩkio nĩ nene. Na nĩ maũndũ mahũthũ mũno mathengagia wĩtĩkio thĩinĩ wa mũndũ. Mũndũ ũyũ agĩthiĩ agĩkinya harĩa kĩrĩndĩ kĩarĩ. Mũndũ ũyũ ndarorire kĩrĩndĩ, ndarorire andũ. Ndamakirio nĩ andũ mekuga atĩa. Akĩoya ikinya rĩa wĩtĩkio na agĩkinya ikinya rĩa wĩtĩkio, agĩthiĩ o harĩ Mwathani.
akĩnyihiria mwathani witũ Jesu Kristo, akĩmũturĩria ndu. Amũturĩria ndu, ndaguoyohirio nĩ kĩrĩndĩ, ndagĩire na mathangania, agĩturia ndu, nĩ aramenya kĩrĩndĩ nĩ kĩrona. Athuri me hau nĩ marona ona rika rĩake, atumia arĩa mamwendaga na arĩa mataramwenda me hau, no ndaconokire. Arĩa marutaga wĩra nao na arĩa mamũĩ itũũra rĩao me hau, tondũ macio meciria nĩmo mokaga, ng'ania kuga atĩ ona angĩturia ndu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ng'ania rĩ, ekuona ndĩ mũkĩgu hihi ona angĩturia ndu? Ndagĩire na thĩna ũyũ wothe na ndagĩire na nganja. Agĩthiĩ agĩturia ndu, akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ndatindire akĩgera ngĩrĩrĩba ya ũira mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Athire direct to the point. Ngai, Mwathani, iguĩra mũrũ wakwa tha. Ũcio nĩguo warĩ thĩna wa mũndũ ũyũ. Kaingĩ ithuĩ tũthiaga kũhoya, tũkambĩrĩria na matũhũhũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No ũthiĩ kũhoya ng'ombe, wĩre Ngai nĩ ũrenda kũhe ng'ombe, ona ũturie maru na ũkinye makinya mothe wega. Mwathani Ngai, ndagũthaitha ũhe ng'ombe. Ĩrĩrĩ, ũrona ta ĩriumaga kiro cigana? Ũkambĩrĩria kũingĩria roho wa mũkoroko mahoya-inĩ. Nĩ tũingĩragia roho wa mũkoroko mahoya-inĩ. Mwathani, ndagũthaitha ũhe nyũmba nĩgetha ng'ania amenye ndirĩ kahĩĩ. Ũhe mũgũnda andũ acio manyinamĩrie. Mwathani, nĩ mahoya marĩa tũhoyaga, nĩ gũkũruta ndĩrakũruta niĩ, ndirĩ na thĩna. Ndakũhoya ũhe ng'ombe ya iria, ũkambĩrĩria kuoya karamu na karatathi. Atĩrĩrĩ Ngai, ĩngĩonaga lita 10 mũthenya rĩ, na rũcinĩ rĩ, na hwaĩ-inĩ rĩ, Ngai ĩngĩonaga lita 10 mũthenya rĩ, na hwaĩ-inĩ 10 rĩ, icio nĩ lita 20, lita ĩmwe nĩ 40. Bwana asifiwe sana. Tũtikaingĩrie roho wa mũkoroko wĩtĩkio-inĩ, nĩgetha twamũkĩre hinya wa Ngai. Nĩgetha twamũkĩre ũhoti wa Ngai. Mwathani, ngwenda ũhe ng'ombe ĩngĩciara gategwa kana kamori. Niĩ Mwathani ingĩenda ng'ombe ĩyo kũhe rĩ, ĩciare gategwa, nĩgetha nyendie nyonange mbeca cia narua. Mũndũ ũyũ ndathire na agenda 2 harĩ Mwathani. Mwathani, ndakũhoya ũhe ngari, tondũ nĩ ndĩrarakarire nĩ nyina wa ng'ania ira kũhurĩria rũkũngũ, ona niĩ ndĩmahuragĩrie rũkũngũ magetĩkia wĩ Ngai. Ĩhĩ Ngai ndegũkũhe ngari ya kũhurĩria andũ rũkũngũ? Kwanja ũcio mũtumia ũcio wa harĩa kĩanda na atũtigire, niĩ ndĩmũhũra nginya na maria. Ndakwĩra ngari ĩrĩa ũkũhe Ngai, andũ aya nĩ megwĩtĩkia ndungataga Ngai wĩ muoyo. Andũ aya nĩ megwĩtĩkia ndungataga Ngai ũrĩa we. Ngari ĩrĩa ũkũhe ndĩmaminjagĩria maria nayo. Ngai ndegũkũhe ngari ũminjĩrie andũ ake maria. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wĩtĩkio ũkainaina, muoroto ũkoima muoroto-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ikinya rĩngĩ rĩa wĩtĩkio nĩ muoroto wa wĩtĩkio.
Bwana asifiwe sana. Na muoroto wa ũndũ ũrĩa ũrenda kũhoera, Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩa ithe witũ. Mũndũ ũyũ muoroto wake agĩthiĩ harĩ Mwathani, nĩ amenyaga no abatare mbeca ona cia gũtwara mwana wake thibitarĩ. Nĩoĩ nĩ kũrĩ kũndũ kwendagio miti shamba, ndatindanĩrĩire nayo. Muoroto wake, meciria make, thakame yake yarĩ mũriũ ahonio. Kũgĩa na muoroto mwega wĩtĩkio-inĩ, kĩu nĩ kiugo gĩkũhũthĩka wega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kũgĩa na muoroto mwega wĩtĩkio-inĩ, kwaga guoya ũkĩoya ikinya rĩa wĩtĩkio, kwaga mathangania, kwaga nganja wĩtĩkio-inĩ, muoroto mwega wĩtĩkio-inĩ. Muoroto wa mũndũ ũyũ warĩ kĩ? Muoroto wa mũndũ ũyũ warĩ ũrĩkũ? Muoroto wa mũndũ ũyũ ndwarĩ eganithie. Muoroto wa mũndũ ũyũ ndwarĩ amenyekane na ndwarĩ agĩe ngumo. Muoroto wa mũndũ ũyũ warĩ o ũmwe, ruo rwa mwana. Na nĩ amenyaga mũriũ nĩ mũrwaru, na nĩ anyitĩkaga, na no anyitĩkie kĩbarũa, no anyitĩkanie wĩra-inĩ. Na ndaimono ĩno ya mũnyita ang'irang'iraga ĩkamwerekeria mwaki-inĩ, akang'irang'ira ĩkamwerekeria maĩ-inĩ. Na mũrimũ wa kĩbaba ndwendaga ũguo. Ũguo na no Ngai mwana ũyũ atakuĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Muoroto mwega wĩtĩkio-inĩ waku nĩ ũrĩkũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ ũndũ ngwenda gũkũruta wĩtĩkio-inĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa andũ monaga maku, na nĩ kũrĩ ũrĩa we ũhana thĩinĩ, ũrĩa andũ matakũĩ. Ũhoro ũcio ngwĩciria nĩ ũkũũnyita wega na nĩ ũkũũtaũkwo wega. Nĩ kũrĩ ũrĩa andũ makũĩ na ũrĩa magũkuaga, no nĩ kũrĩ ũrĩa we ũtariĩ thĩinĩ waku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Njarĩ na thĩinĩ rĩ, nĩkũ kũbatiĩ gũkorwo kwĩna wĩtĩkio mũnene gũkĩra kũrĩa kũngĩ. Njeno yakwa ũguo mũranyona rĩ, Bwana asifiwe sana. Na thĩinĩ wakwa rĩ, nĩkũ kũbatiĩ gũkorwo na wĩtĩkio mũnene gũkĩra kũrĩa kũngĩ. Nĩ na thĩinĩ waku. Andũ matikũĩ na thĩinĩ waku. Nĩ kũrĩ andũ makũroraga ũguo magakũbanga, makoiga mũndũ ũrĩa hana mũndũ mwĩtĩi, nĩ nanja ũrĩa kũhana. Na andũ nĩ makuonaga na makona wĩ mwĩtĩi, na rĩngĩ nĩ kũhũthĩirie akorwo nĩguo. No mũndũ ũyũ agũkuhĩrĩria agakora mũndũ ũyũ nĩ mwĩnyihia mũno. Mũndũ ũyũ nĩ mũhoreri. Ũrĩa onekaga na nja tiguo hana na thĩinĩ. Ũcio ũhoro wa mũndũ wa na thĩinĩ nĩ tũkwaria ũhoro waguo. Tondũ mũndũ wa na thĩinĩ etagwo thamiri. Mũndũ wa na igũrũ no onekane ta angĩgwĩka ũru, na no oneke ta angĩkũgera ngero. No mũndũ wa na thĩinĩ nĩ gũcaya aracaya, akera Ngai rathima andũ aya, iguĩrĩra andũ aya tha, mũndũ ũcio ndingĩmwĩka ũru. No na igũrũ ũroneka ũhana gwĩka mũndũ ũru. Ngai nĩ atũteithie tũtuĩke marũa mega megũthomeka wĩtĩkio-inĩ, nĩgetha hinya wa Ngai ũharũrũke, ũhoti wa Ngai ũharũrũke. Nĩ kũrĩ andũ ũrĩa magwĩciragia tiguo, na ũrĩa magũtuagĩra tiguo, na ndũngĩmagiria. Na nĩkĩo Samueli oigire Ngai ndateagĩra andũ maũthĩ.
maũthĩ makwa no ngorwo ngĩonekana ndĩ mwĩtĩi, no ngorwo ngĩonekana ndĩ mũndũ mwĩyambararia, no thĩinĩ wakwa ũguo tiguo ndariĩ. Mũndũ wa na thĩinĩ wakwa rĩrĩa erurumũka, kuonekaga kũnyiha, kuonekaga gũthaitha Ngai, kuonekaga ũrĩa kuonekaga njĩra-inĩ ya wĩtĩkio. Wĩtĩkio ũrĩa ndĩrenda tũgĩe naguo nĩ wĩtĩkio wa nginya mũndũ waku wa na thĩinĩ agakoragwo nĩ arĩ na roho wa gũcaya, na nĩ ũretĩkia nĩtatomboa. Ngũrĩkia. Ndũrĩ kĩndũ nyitĩte na moko, no nĩ ũroiga nĩ ngũgĩa. Nitapata. Bwana asifiwe sana. Muoroto wa mũndũ ũyũ warĩ ahonerio mũriũ, atĩ iguĩra mũrũ wakwa tha nĩ ũndũ ena mũrimũ wa kũng'irang'ira na nĩ anyagitĩkaga mũno, tondũ kaingĩ nĩ agwaga mwaki-inĩ ona kaingĩ maĩ-inĩ. Ndathira na rũgano rwa rĩrĩ, rĩu mũriũ ũyũ wakwa atuĩtwo mamawe, mamawe nĩ oigĩte, mamawe nĩ arĩtie, he gathirĩ ka mamawe, he gathirĩ ga cũwe. Rĩu ona tũthirĩ tũu nĩ tũremetwo nĩ kũrĩha, nĩkĩo tuoka kũrĩ we mwathi witũ. Athire direct to the point. Muoroto mwega wĩtĩkio-inĩ nĩ gũthiĩ direct to the point. Ngai njiguĩrĩra tha. Ngai njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre. Kwĩ mahoya ũhoyaga maku ma thĩinĩ, no kaigua mbara ĩyo nĩ hotana yahotanĩirwo tene mũtharaba-inĩ. No andũ na gũkũ nja magĩkuona mareciria ndũrĩ mbara ũragerera thĩinĩ wacio. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Wĩtĩkio ũrĩa ndĩrenda tũgĩe naguo nĩ ũhingũre njĩra cia maũndũ marĩa me maku, ũhingũre njĩra cia maũndũ marĩa me makwa. Twĩtĩkie Ngai nĩ Ngai, na maũndũ maku marĩa mahingĩkĩte nĩ mekũhingũka. Mwathani arogocwo. Kwaga ũhinga muoroto-inĩ ũcio, korwo nĩ ũmũthĩ kũngĩrerwo nĩwe ũrakuithagio kondo gacũwe korogi, nĩ wamenya rĩu ona kwĩ hĩndĩ arokire arambĩrĩria kũng'irang'ira mũno, no arang'irang'irire mũno rĩrĩa aroimire gwa tatawe wa harĩa mũhuro, harĩa ha ndũma, harĩa ha mbembe nyingĩ, harĩa gĩtuamba-inĩ. Mũthuri ũyũ ndarĩ na maũndũ akuanĩtie ihoya-inĩ, ndarĩ na maũndũ akuanĩtie. Mũthuri ũyũ ndarĩ na maũndũ atitikĩte, ti maũndũ maingĩ atwara mũtharaba-inĩ, ti maũndũ maingĩ atwara harĩ Jesu Kristo. Athiĩ na muoroto mwega wa mũriũ, nĩ ang'irang'iraga na nĩ anyagitĩkaga mũno. Ngai tũiguĩrĩre tha wĩtĩkio-inĩ, ona ihoya-inĩ rĩa wĩtĩkio. Ta rĩu ihoya rĩrĩa rĩahoirwo nĩ Mwathani rĩa wĩtĩkio, ambire gũikia andũ a thiritũ yake kĩgeranio-inĩ, a thiritũ yake arĩa etĩkia atũmwo, akĩmera kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩingĩma na nĩ tũikarĩte nao matukũ maingĩ. Wona twamarekereria rĩ, no gũthiĩ megũthiĩ makĩgũaga, barabara nĩ ng'aragu. Tũgwĩka atĩa? Filipo, ũrona tũgwĩka atĩa? Petero, ũrona tũgwĩka atĩa? Atũmwo arĩa maiyũrĩtwo nĩ roho wa mbeca makiuga mĩgate ya ciringi 200 gũkũ ndĩngĩtũigana, na nĩma marĩ Ngai, nĩ matiagwĩte, no nĩ matongoragio nĩ sadaka mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ihinda rĩu.
roho wa Ngai atokite. Hakigia njamba ya wĩtĩkio, mũndũ ũrona ta Ngai, mũndũ mũiguĩre wake nĩ wa Ngai, mũtũmwo wa Mwathani. Agĩthiĩ akĩra Mwathani, haha rĩ nĩ harĩ na kahĩĩ, nĩ rũgendo rwa wĩtĩkio, nĩ harĩ na kahĩĩ gokire kena mĩgate na kena ciũngũyũ. No rĩrĩ nganja ikĩingĩra, kwagaga gũkĩingĩra, mathangania makĩingĩra. No rĩrĩ Mwathani, tũirio tũu rĩ tũkĩrĩ kĩ andũ maigana ũũ? Jesu akĩmũrora. Kwagaga nĩkuo kũingĩraga. Wĩna muoroto mwega, no gatagatĩ-inĩ ka muoroto ũyũ kwagaga gũkagĩa, mathangania makagĩa. Ona wĩna riboti njega na wĩna ũguũrio mwega, no mathangania na kwagaga na kũgĩa nganja cigoka ikagĩa ho. Ndĩna riboti ya atĩrĩrĩ, haha Mwathani rĩ hena tũhĩĩ twĩrĩ, hena kahĩĩ kena ciũngũyũ igĩrĩ, kena mĩgate 5, kena mĩgate 2. No rĩrĩ tũirio tũu nĩwe ũkũrĩa Mwathani kana nĩ ithuĩ atũmwo? Tũirio tũu nĩ kahĩĩ tũkũrekereria? Na tondũ mathomete ũhoro wa Elija, aya marĩ na ũnabii wa Elija. Elija akĩra mũtumia, thiĩ thondeke mũgate, tiga kũmakio nĩ mwana. Nĩ marĩ na ũira wa Elija, na nĩ moya anabii a Ngai ũrĩa matariĩ. Bwana asifiwe sana. Na haha ũmenye nĩho ũira wa Elija ũrutagĩrwo mũno. Rĩu ona aya atũmwo marenda kũũruta. Mwathani arogocwo. Jesu agĩtia irio icio, agĩtia mĩgate ĩyo, agĩtia ciũngũyũ icio, agĩciambararia na igũrũ, akĩhũmũka. Kũhũmũka nĩ wĩtĩkio, kũhũmũka harĩ Mwathani nĩ ihoya. Nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, teithia mũrũguo. Mĩgate ya igũrũ ĩkĩrekererio na ciũngũyũ cia matu-inĩ, na gũtirĩ maĩ iciũngũyũ ikĩrekererio. Mĩgate ya igũrũ nĩ mĩega, nĩ ĩrathĩtwo ũhoro wayo nĩ Musa, na ndutura cia werũ, ndutura ciĩrĩtwo cia werũ. No igũrũ na gũtirĩ maria ma kũiga thamaki, kĩama gĩkĩringĩka. Rũrũ nĩ rũgendo rwa wĩtĩkio ũrĩa ũgũtũma tũhingũre maũndũ maingĩ mũno ma hinya wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũguo na thamaki no cikare muoyo ciĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo. Ona tũĩ cikaraga iria-inĩ. Ũcio nĩ wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩ ikinya rĩa faith. Na wakorwo nĩ ũranjigua uge amen. Muoroto mwega wĩtĩkio-inĩ. Agohinga. Tarĩu andũ aingĩ kĩrĩa gĩtũmaga magĩgũteithĩka na magĩũka kũrĩ niĩ kana kũrĩ ũrĩa ũngĩ, ũroraga mũndũ ũkona ena ũhinga, ũkamũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũkaga agakwĩra ndĩrenda o maũndũ merĩ tu, Ngai anjiguĩrĩre tha na Ngai ahotanĩre mbara ĩno. Na nĩ kũrĩ ũngĩ ũkaga na rũgano rwa kwagaga. Ona nĩgetha maũndũ maya moke, cũcũ nĩ okire na akĩhe mbembe, ngĩthiĩ gũthĩithia, guka akĩnjĩra mbembe icio ciambe ithurwo, ngĩaga gũthura niĩ. Ng'ano iria andũ makoragwo nacio, tiga rũgano. Gĩa na muoroto na agenda ĩrĩa ya gũtwara kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ĩrĩa ya gũtwara ũtugi-inĩ wa Ngai. Gĩa na muoroto na wĩtĩkio, tondũ we wĩ njamba ya wĩtĩkio. Ũrabatara kũrũngwo hani. Ona niĩ ndĩ njamba ya wĩtĩkio, ndĩrabatara kũrũngwo hani nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha tũgie na hinya wa Ngai wĩtĩkio-inĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Mũndũ ũyũ akĩgĩa na muoroto,
Mandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ndiramũrehire kũrĩ arutwo aku, nao mararemwo nĩ kũmũhonia. No ũcio mũndũ aria ũrĩa kũrĩ, no rĩrĩ tirĩo riuma ihinda rĩega rĩa gũthitanga arutwo. Ndiramũrehire kũrĩ arutwo aku, mararemwo. Ta thikĩrĩria ũigue icokia ihoreru rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nake Jesu agĩcokia akiuga atĩrĩ, rũciaro rũrũ rũtetĩkĩtie na rũtũrĩku, ngũtũũra na inyuĩ nginya hĩndĩ. Ona ngũtũũra ndĩmũkiragĩrĩria nginya hĩndĩ. Mũrehei haha harĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Jesu haha Mathayo ti ũndũ ũmwe na harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko. Jesu agĩthengia mũrigo kũrĩ atũmwo. Tondũ okĩte nĩ tondũ wa rũciaro rũrũ rũtetĩkagia. Arutwo marĩ ũrutwo-inĩ nĩgetha macoke makinye ũtũmwo-inĩ wa Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Na ngwĩciria nĩ wanyita hau na ndũkae kũhĩngĩcanĩrwo. Nĩ kũrutwo marutagwo. Ũguo marĩ ũrutani-inĩ wa wĩtĩkio, macoke matwarwo ũtũmwo-inĩ wa wĩtĩkio. Na rĩrĩa mamũkĩrire ũtũmwo wa wĩtĩkio, nĩ ũrona makĩambata thaa ciakinya cia kũhoya. Petro na Johana magĩthiĩ kũhoya. Kĩonje gĩaikaire kanitha-inĩ, gĩatũrĩte kanitha-inĩ mĩaka mĩingĩ. Na kanitha ĩyo nĩ yahoyagwo. Kanitha ĩyo nĩ yarĩ na pastor, nĩ yarĩ na reverend, nĩ yarĩ na bishop na archbishop, nginya na mandagĩtarĩ marĩ kũu, mandagĩtarĩ mahonoku. No tondũ nĩ moimire ũrutwo-inĩ, makĩingĩra ũtũmwo-inĩ wa Roho Mũtheru, kĩonje gĩkĩmoria kĩrĩa kĩo. Nĩguo maandĩko moigaga. Magĩkĩra ithuĩ, ndareke ngũtarĩria haha nĩgetha ũnyite, ithuĩ thahabu na fedha, direct to the point, muoroto wa gũthi kanitha, tũtirĩ. No nĩ harĩ rĩtwa rĩ thĩinĩ witũ inene gũkĩra ũguo ũratuona ta tũrĩ itonga. Mũndũ wa na igũrũ na mũndũ wa na thĩinĩ. Thĩinĩ witũ nĩ kũrĩ na mũnene gũkĩra thahabu ĩyo ũretia, gũkĩra fedha ĩyo ũretia. Thĩinĩ witũ nĩ tũkuĩte ũhoti, nĩ tũkuĩte hinya, nĩ tũkuĩte wĩtĩkio ũrĩa ũkũhingũra hinya wa Ngai. Hinya ũcio wa Ngai ũgũkĩrie hau na wonje ũcio thire. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũhoti ũrĩa twĩ naguo ũgĩtũrora kĩonje gĩkĩ, ũrona millionaire, ũrona billionaire, ũrona mũndũ mũtongu ũgũkũhe ciringi 10 naye mamenyerete gũkũhe ciringi 2. Mentality ya wonje, na nĩ makĩarĩ kĩonje. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. No makĩrũgamĩrĩra wĩtĩkio wao na muoroto wao, makĩmwĩra nĩ maicio tũtirĩ, thahabu na fedha tũtirĩ, no kaĩ tũroneka ta twĩ nacio ĩ. Riri wa Ngai ũhumbagwo, riri wa Ngai ũgaikara ta wĩna mbeca. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũkĩra. Hinya wa Ngai ũkĩonekana nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Ũtorania wa Ngai ũkĩonekana nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Hĩndĩ ĩno nĩ matuĩka atũmwo. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra. Tereke ngwĩre, roho wa gũkũhĩngĩca, wa gũgũtaha ũgũcokie na thutha ndini-inĩ, nĩguo wĩ rĩera-inĩ. Ume roho-inĩ wa wĩtĩkio, ume roho-inĩ wa kĩroho, ũgũcokie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ya ũndini. Na ndũngĩiguithia mũndũ, ndũngĩruta mũndũ hau atangĩkũrwo nĩ hinya wa Ngai, atangĩkũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai.
Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Tondu witikio ni uruwitwo naguo. Na witikio waku urarwo naguo na njira ya kuigua na njira ya kwirwo. No we rugama, simama kidete kama mwanaume. Rugama. Na wage guoya, wage mathangania, na wage nganja. No korwo na muoroto mwega witikio-ini. Yaku igakorwo ni na ca yaku igakorwo ni ca. Kwĩ rĩmwe ndaririe ngiuga ndonio ndini ciongana ciaruta magongona maritũ mũno na andũ makĩaga kũnyita, makwagagia makanitha ma kĩroho nĩgetha andũ macoke kwao. Nĩ ndaririe ũhoro ũcio. Ũguo nĩ ingĩona mũndũ agĩcoka ũmũmwe nĩ menyaga Ngai kaigongona rĩakinyĩrĩire mwarĩ wa ithe witũ, kaigongona rĩakinyĩrĩire mũrũ wa ithe witũ. No nĩ kũrĩ ndanahũrĩra thimũ ngama ndũgakĩre hau, ndũgakĩre hau, ndũgakĩre hau, tondũ nĩ wĩtĩtwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kĩrĩa kĩrarĩa kĩroho nĩ ũndini. Ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno, no tangĩtĩkanio naguo, no nĩ waigua. Ikaraga ũkĩmenya ndũngĩtĩkanio naguo, no nĩ waigua. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũhotanĩra wĩtĩkio-inĩ. Arutwo nĩ maremwo. No arutwo meroreire na nĩ maigua nĩ mathitangwo. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ tũkĩaria ma. Ta rĩu hangĩũka mũndũ athitange pastor wakwa rĩ, na pastor amenye nĩ athitangwo rĩ, mũcirika ũcio ha? Mũcirika ũcio ha? Arutwo makĩmenya nĩ mathitangwo nĩ mũthuri ũcio. Ona matangĩgĩka ushering, rĩu matingĩka ushering. Ona angĩhoerwo agwe ndangĩona mũndũ wa kũmanyitĩrĩra, wa kũmũnyitĩrĩra. Yes. Kei twaragie ũrĩa kũrĩ. Mũndũ ũcio nĩ athitanga atũmwo, nĩ athitanga arutwo a Mwathani. Oiga marageririe kũruta ndaimono ĩno mararemwo. Na maigua nĩ mathitangwo. Megwatanĩro na mũndũ ũyũ. Onao megũkĩbatara ũkũũri wa Roho Mũtheru akĩrĩguo rĩteithia wĩra, akĩrĩguo gũteithia kanitha. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, Jesũ akiuga mũrehei haha harĩ niĩ. Aya nĩ wĩra ngũmatigĩra, ũkũũranage mũno mwandĩkĩre wa kiugo. Mũrehei haha harĩ niĩ. Mũramũtwaraga kũrĩ arutwo akwa na ndimarekereirie wĩra. Ihinda rĩgũgĩkinya. Jesũ akĩmera kahinda kanini na mũticoka kũnyona. Ningĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona. Mũtũmwo ũmwe wake warĩ wa kĩroho mũno akĩmwĩra tuonie ithe witũ ithuĩ na tũkũiga no wenda gũthiĩ ũthiĩ. We. Akĩrwo githĩ ndũranĩtie nawe hingo igana ũguo nawe Filipo ũkaga kũmenya. Ũngĩramenyete rĩ, nĩ ũngĩramenyete awonake. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũrehei haha harĩ niĩ. Ti harĩa gũthiaga, kanitha ndũrĩ harĩa. Harĩ arutwo. Kanitha nĩ niĩ. Mũrehe haha harĩ niĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita conversation ĩyo. Mũrehei haha harĩ niĩ. Mũmũtwarire harĩa geke atĩa? Mũrehei haha harĩ niĩ. Mũmũtwarire ageke atĩa? Andũ mambĩte kũrutwo wendo wa kĩroho tondũ wa mbara iria ihũrithanĩtie andũ.
Saitani okaga kahora atari mahindi. Tondu nĩ roho ngoro-inĩ cia andũ arĩa atheru, meciria-inĩ ma andũ arĩa atheru, ũkahũrithanio mũtwe, ũkaigua ĩhĩ. Na ngwĩciria nĩ ũrataũkwo. Mũrehei haha harĩ niĩ. Ũkũmũtwarĩte kwĩ mũtũmwo? Ũkũmũtwarĩte kwĩ mũrutwo? Rĩu kĩmũrehe haha harĩ niĩ. Mbara yahotha. Na rekei ndĩmwĩre, ũrĩa wĩhokeirwo kĩgongona nĩwe ũkoragwo na hinya wa kuohora. Nĩwe ũkoragwo na hinya wa kũrathima. Ũrĩa wĩhokeirwo kĩgongona, ũngĩnyarara wone harĩ ũngĩ ũngĩohora, nĩ ũgwati mũnene mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩkaania ndaimono. Haya, mũndũ ũyũ nĩ kũrwara mũrwaru, na tũrĩ ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. No rĩrĩ, Jesũ agĩkania ndaimono tondũ nĩ roho mũũru warĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Nĩ roho mũũru warĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Jesũ ihinda rĩu rĩ, arakania ndaimono rĩ, arutwo matirĩ na authority ya gũkania ndaimono. Ngai witũ arotũteithia na atũhe ũũgĩ na ũmenyo. Mũndũ ũgwĩtwo Simeon, rĩrĩa amũkĩrire ũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩtagwo Simeoni, ũrĩa wa mbere gũkinya, ti wa mbere, wa mũico gũkinyangithia magũrũ make anyitĩte Jesũ nĩgetha amwamũkĩre kĩgongona-inĩ, nĩgetha amũiyũkie, tugaga kũiyũkia kĩgongona-inĩ. Simeoni ahũthĩrire ciugo hũthũ mũno. Ũguo ũthĩnjĩri warĩ na Jesũ Kristo mũhuro wa riũa. Nĩkĩo kwĩ ndaimono arutwo matangĩatoririe. Tondũ ũyũ nĩwe wahandirwo kĩgongona-inĩ nĩ ithe, akĩgererio moko-inĩ ma Simeoni. Akĩmwĩra Mwathani, atwarirwo nĩ nyina Maria, akĩmũiyũkia akĩmwĩra Mwathani, rĩu rĩ, nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro niĩ ngombo yaku. Nĩ ndakena mũno tondũ maitho maya makuona ndĩ mũkũrũ, arĩ wa mĩaka mĩingĩ, nĩ monete kũhonokio wa Isiraeli. Nĩ monete ũhonokanio wa Isiraeli. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ nyendaga kũmenyera mũno ndikahĩtithanie ciugo ndĩrathoma maandĩko-inĩ na meciria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩreke ndungata ĩno yaku ĩthiĩre na thayũ, na ĩthiĩ na ũhoreri, nĩ gũkorwo maitho makwa nĩ monete kũhonokanio wa Isiraeli. Akĩiyũkia Jesũ, akĩehera ũthĩnjĩri-inĩ, agĩtiga mũthĩnjĩri mũnene kuma ũnyinyi-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũtigũkua ithuĩ tũrĩ athĩnjĩri Ngai. Tani ndagana na gĩkuũ mũno, nĩ ngũtũũra ndĩithagie rĩtwa rĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Onawe ndũgũkua. Nĩ ndegaga na mĩoyo ya andũ akwa arĩa Ngai anengerete. Ona mwahũrwo na ikuũ mũtigũkua, ona mwahũrwo na wonje mũtikuonja, ona mwahũrwo na mathĩna mũtikũnyitwo nĩ mathĩna. Inyuĩ mũtirĩ andũ a gũthĩna, mũtirĩ andũ a kũhoya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũtikuonja na mũtikwaga memory inyuĩ, tondũ wa wĩtĩkio na ũthĩnjĩri ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ, na ti wa magendo. Ti wa magendo. Niĩ ndirĩ ũthĩnjĩri wa magendo. Ndirĩ kanitha ya mũndũ ndĩ ndatũra, na ndirĩ mũndũ ndĩ ndaruta kanitha wa mũndũ ngamũrehe harĩa ndĩ. Ndirĩ mũhunjia ndĩ ndagũra. Mwathani arogocwo mũno. Na ndirĩ kanitha ngatũra wa mũndũ. Ona kũrĩa ndatũrĩte mĩaka mĩingĩ ndiatũrire kanitha.
na nĩ ndanagiria andũ gwatũra kanitha tondũ gũgũtũra kwĩra naguo nĩwona guka ũrĩa nĩwe watũrire kanitha wa mũthuri, nĩwe watũrire kanitha wa mũtumia, nĩwe watũrire kanitha wa mũndũ. Ta rora andũ arĩa manatũka kuma makanitha tofauti gũtũraga kwĩra naguo no mũthĩ. Nĩwona ũrĩa nĩwona cũcũ ũrĩa hĩndĩ ĩyo wĩ mũkũrũ ndũrĩ magego, ndũrĩ ndũngĩhota gwĩka. Nĩwe wagaire andũ akiuga maroria na gũkũ kĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Rũgamai wega na wĩtĩkio ta thigari cia Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gũtirĩ kanitha mũtheru. Kanitha mũtheru nĩ Jesũ Kristo. Hau ũnyitage mũno. Gũgũtũra kwĩra naguo. Na nĩwona cũcũ ũrĩa kĩrĩa gĩatũmire oje. Tondũ oimire cũcũ thutha ũrĩa wagaire kanitha. Oimire guka thutha ũrĩa wagaire kanitha. Ndĩrathire mathiko ha Gĩthũngũri ndĩramaka. Haroka mũtungatĩri oimĩte o Eldoret. Mũtungatĩri njũĩ mũno. Mũtungatĩri ũmwe tũwaine nake akĩnjĩra ndingĩthikĩrĩria mũtungatĩri ũyũ. Nĩwe wagaire kanitha wa baba. Ũyũ nĩ mũũru. Ngĩmwĩra mũrekere. Nĩ ndamũrekeire. No nĩekire ũru. Ũrĩa ekire ya baba rĩrĩa matungataga. Ũyũ na nĩ mũthuri mũkũrũ. Nĩamekire ũru mũno. Nokĩte gũthikana ĩria ĩyo. Niona rĩrĩa ndaigua nĩwe ũroka. Ndamenya ona hunjia metwo ndigũthiĩ harĩa. Manyitanire na atungatĩri angĩ na atumia angĩ. Baba athiĩ mũrĩmo gũthoma. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. Gũgũtũra kwĩra naguo. Tareke ngwĩre. Marĩtwa moru matithiraga. Mawĩko ma marĩtwa moru matithiraga. Ona mawega matithiraga. Ngai reke tũgĩe na wĩtĩkio ũrĩa ũgũtũma to unlock hinya waku na ũhoti waku. Na tũthome maũndũ marĩa mena kĩguni. Gũgũtũra kwĩra naguo. Nĩwona arĩa manyaririre baba wao nginya akĩgaya mũgũnda atekwenda. Naguo marĩte ũmarĩte wothe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ. Tũgĩe na mbeũ njega ya wĩtĩkio. No rute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ti ũtĩithie Gĩthire wa Nding'ũri. Nĩ ũtĩithie Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte. Ũyũ ngĩmũtĩithia egũkũgũithia rũcinĩ. Tondũ mawathe maingĩ ta marĩa tũrathomaga ira. Tĩithia Ngai. Tĩo ũtugi wa Ngai. Tĩo ũthĩnjĩri wa Ngai. Simeoni agĩtĩo ũthĩnjĩri wa Jesũ Kristo. Na akĩmwĩra nĩ ndakena. Nĩ ndona Isiraeli rĩkĩohorwo. Maitho makwa nĩ mona Isiraeli rĩkĩohorwo. Nĩ ndona ũhonokio wa Isiraeli. Na agĩthiĩ gũkoma na thayũ. Ũthĩnjĩri ũkĩhandwo. Rĩu andũ aya magĩthiĩ gũthitanga atũmwo Mwathani. Jesũ ndarĩ arahand offer ũthĩnjĩri kũrĩ arutwo. Ũguo na kũremwo ti kuga nĩ ũgũta menaguo. Ti kuga nĩ kũhoya matoĩ. Ti kuga nĩ wĩtĩkio matarĩ. But authority ĩ hamwe nao. Matingĩahonanirie mbere ya Mwathani. Marekagĩrĩrio marĩ andũ 70 thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Magathiĩ kũhunjia. Magacoka makĩgũthaga gĩthũri makiugaga ona ndaimono nĩ ciatũigua. Ndakwĩra nĩ twetĩkia. Twĩna hinya. Aya marenda kũgarũra kanitha. Wanataka kũgarũra kanitha wa Mwathani. Jesũ akĩmera nĩ wega. Atĩ Mwathani ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera ndona Saitani ahiũka ta rũheni.
oimete iguru akagwa thi tigai gukena tondu ndaimono ni ciathika ni inyue no indike nai ni tondu maritwa manyu ni mandike ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene kenai ni tondu maritwa manyu ni mandike ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene haleluya matiarirwo kenai tondu inyue masinia pastor tondu inyue masinia deacon tondu inyue maki bishop merirwo kenai tu tini tondu ndaimono ni ciathika tate maritwa manyu ni mahitukie haleluya ni mandike muoyo-ini wa tene na tene waruta ndaimono wacoka wathii ukiguthaga githuri ndakwira cinjitigirire ino ikugu nginyira ndaigua rera ni ria cenjia kwambiriria nginya kuinaina ndugamire kigongona-ini uguo atumia mambia kuga mbu athuri mambia kuga mbu mambia guthiririka hi ndiuma na hinya muingi wa Ngai witikio ni urabatara kwenyihia ona wina witikio muingi ni urabatara kwenyihia ihoya ria witikio ritarie atia ni ihoya ririku hoyaga ria witikio mwathani Ngai witu arotuiguirira tha na uhoro wa ihoya ria witikio andu aingi matirioi ona ni batie kurutwo ni roho mutheru wa Ngai turoigire tutioi kuhoya tuonio ni roho mutheru wa Ngai roho we guka ate hari ithui nigetha tuhote kuhoya ihoya ria witikio wa mbere gia na meciria matheru gia na ngoro theru hekalu ino ya Ngai tiga kumithahia reke andu meciria uria meciragia uhoro wa hekalu yaku na Ngai tigana nao no we ndukamithahie Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha Jesu agikania ndaimono thiini wa mundu uyu iria yari thiini wa mundu uyu nayo ndaimono yo gwika atia ikimuma nayo ikimuma na kahii kau gakihona gwata o thaa iyo kanitha uria wi urutani-ini wa witikio niho ndi riu ni uyu warutwo Bwana asifiwe sana makiuria Jesu atiriri na matire na uru hindi warutwo magiuka kuri Jesu keheri-ini makimutwara keheri na makimuria atiriri ona ithuiri tureciragia twi acari no tuhote kuruta ndaimono makimuria atiri turaremirwo ni kumeigata niki onao magitangika turi a kanitha tuthiaga na mwathani na ithuĩ tumunyitagira githii ni ithuĩ tumuthambagia moko ta Elisha agithambia Elijah moko ni ithuĩ tweheragia andu na ithuĩ ma bodyguard no umenye twi ndungata cia Ngai ri umenye twi ndungata cia Ngai ri ona migate yoka ni ithuĩ tukuheana migate ndakwira twanogire ona migate ĩrĩa yatigarire ri akira ithuĩ tuonganirie tutiarekire kindu kiure twekire uria no riu twakinya ha ndaimono itiratuigua ni urutite wira muingi muno but ni hari kindu gitagwo authority hindi warutwo magiuka kuri Jesu keheri-ini makimuria atiri ithuĩ ri tugitega ciunguyu iria-ini turarite tutekugwatia kindu o we twirite ithuĩ tugiathika na marikabu citu cia ihura ri tukiheneria Simeoni na Anderea na andu aria angi magiuka tukimahe ciunguyu ithuĩ turi aheani muno ithuĩ tuheanaga nginya ciunguyu iria-ini
tuona gatarũ gaitũ nĩ gekũhorokera. Mena fact. Mĩgate ya werũ nĩ ithuĩ twarogotire. Ithuĩ twarĩ ho tũkĩgiria ciana itigakũgie. No we ũgĩtwĩra tũreke ciana ciũke kũrĩ we. Nĩ wonire tũkũrangĩire. Mũtumia akũima ona kũrĩ oimire. Agoka tondũ ndangĩkũbĩci na mbere. Nĩ ũrĩa tũgwĩkĩrĩire ngandi. Nĩ ũrĩa tũkũngandĩte. Akaga ha gũkũhutĩria. Akahutia tu ciohe cia nguo ciaku. Nĩ ũrĩa tũgwĩkĩrĩire security njega. Nawe ũkamenya ũkoria nũ wahutia. No twagerie kũingata ĩno ndaimono ndĩnoima. Ngai witũ arotũteithia. Tũraremirwo nĩ kũmĩingata nĩkĩ? Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tũraremirwo nĩ kũmĩingata nĩkĩ? Tũtũrĩte nawe kanitha. Alafu rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwĩraga tũrĩ ahũtu ũgatũhĩhĩria thamaki. Mena fact. No nĩ harĩ na authority ya kĩgongona kĩrĩa gĩathamakaga kuo hĩndĩ ĩyo. Nĩ harĩ na authority. Ndũkananyarare authority. Ndũkanagerie gũcindana na authority. Nĩ gũkũgũithia. Na wĩtĩkio nĩ ũthararaga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nake akĩmera nĩ ũndũ wĩtĩkio wanyu nĩ mũnyinyi. Tondũ ngũmwĩra atĩrĩ na ma, mũngĩkorwo mũrĩ na wĩtĩkio ũiganaine na kahĩndĩ ga karatarĩ-rĩ, mũngĩkera kĩrĩma gĩkĩ, ehera haha ũthiĩ harĩa, na no gĩkehera, na gũtirĩ ũndũ ũkamũrema. Arutwo maga wĩtĩkio nĩkĩ? Aya ti hĩndĩ mambia kwaga wĩtĩkio. Kwĩ hĩndĩ megũthiĩ magatinda crusade-inĩ na Mwathani witũ Jesu Kristo. Makahunjia. Jesu akaingĩra gatarũ. Akagucia muto. Agakoma. Mbara cia maĩ-inĩ ikambĩrĩria. Makũmbĩ ma maĩ-inĩ makarahũka. Makĩenda kũnina kanitha. Tondũ ndaimono no ciethagĩra Jesu handũ hega ha kũmũnina. No itiamenyaga maĩ nĩ makwa Jesu. Makũmbĩ nĩ makwa Jesu mũciĩ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na arutwo haha marĩ o ũrutwo-inĩ. Magĩteng'era. Makĩmwĩra Mwathani. Kote kũũria tũkĩũra. Wareka tũrĩre iria-inĩ biũ. Wareka tũrĩre makũmbĩ-inĩ biũ. Jesu agĩũkĩra. Akĩnyitĩrĩra gatarũ wega. Agĩtambũrũkia guoko. Agĩatha buratha yake gwĩtwo rũhuho. Agĩatha buratha yake gwĩtwo ikũmbĩ rĩa maĩ. Agĩatha maĩ makĩigua na gũkĩhorera. Aya matiamenyete ũhoro wa kũguũrĩrio. Matiataũkĩtwo. Makĩũria kaĩ mũndũ ũyũ tarĩ we. Kuona atĩ ona huho na makũmbĩ nĩ imũiguaga. Nĩ mũkũmenya mwaihũrio na Roho Mũtheru. Maũndũ mangĩ nĩ tũkũgĩa namo twaihũrio nĩ Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Nĩ mũgũtaũkwo nĩ ũthamaki wa igũrũ ũrĩa ũtariĩ. Through the Holy Spirit of God. Through the Holy Ghost of God. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ nĩ tũkũmamenya, nĩ tũkũmataũkwo mũno. Na ũhoro wa faith nĩ tũkũũtaũkwo mũno. Wona twaihũrio na Roho Mũtheru. Tondũ Roho Mũtheru nĩwe ũgũtuonia makinya marĩa tũgũkinya. Na nĩkĩo Jesu amerire nĩ mũranguĩte wega ta mũciari. Ndimũtiga ta ciana cia ngoriai. Nĩ ngũmũtigĩra Roho Mũtheru amũteithagie. Na agĩthiĩ akĩmera, iyũkiai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo Roho Mũtheru marekereirio Jesu ambata igũrũ. Aikara guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Haya,
Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ atũririkane. Hallelujah. Atĩ nake akĩmera nĩ ũndũ wĩtĩkio wanyu nĩ mũnyinyi. Kaingĩ na kaingĩ twagaga kũhingia maũndũ tondũ wĩtĩkio witũ nĩ mũnyinyi. Wĩtĩkio witũ nĩ mũnyinyi. Rekei tũgĩe na wĩtĩkio mũnene wa wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ. Hinya wa Ngai wonekane, ũtorania wa Ngai wonekane, ũtugi wa Ngai wonekane nĩ tondũ wa wĩtĩkio mũnene. Hinya wa Ngai ũgũka igũrũ rĩaku wonetio kũhoya nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nake Roho ũrĩa tũraria ũhoro wake tondũ nĩ mũtheru, Roho wa Ngai nĩ mũtheru, ariũ na arĩ ithe witũ. Ona Jesu oigire kaba tũmũrume no tũtikarume Roho Mũtheru tondũ nĩ mũtheru. Roho wa Ngai nĩ mũtheru, ariũ na arĩ ithe witũ. Ndaikaraga handũ hena kameni. Ndatũraga nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra. Menya nĩ kameni karĩkũ wĩnako meciria-inĩ maku, ngoro-inĩ yaku, karĩa karagiria Roho Mũtheru aikare thĩinĩ waku, akuonie kũhoya ihoya rĩa wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Nigetha twera kĩrĩma gĩkĩ gĩthenge gĩgathenga. Twera kĩrĩma kĩa mũrimũ gĩthenge gĩgathenga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe gwitũ gĩcagi kwarwarire mũirĩtu warĩ wa yuthi, na ũhoro ũcio nĩ ũtũraga ũira. Akĩrwara TB iria ciarĩ cia tene njũru mũno, na aciari makĩmũthinĩkania makiuga nĩ HIV. Narĩ wa kanitha kũrĩa ndatungataga, atwarwo thibitarĩ ya Ndimitũ, gatiarĩ mũndũ athiaga kũmũrora. Ndathiaga kuo kũmũrora rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, na ngahoya ihoya iritũ mũno rĩa wĩtĩkio, njũĩ mwarĩ wa ithe witũ ũcio nĩ egũkĩra. Na nĩ athire akĩgĩa na hinya wa mwĩrĩ, ona ũmũthĩ eho, na akĩheo rũtha. Rĩu aheo rũtha-rĩ, haha nĩho ũhoro waritũhĩire. Aciari moiga ndakainũke tondũ matikwenda thoni. Moiga ndakainũke kwao, na nĩ mũirĩtu mũnyinyi, na niĩ ndĩ mwanake hĩndĩ ĩyo ndikĩrĩ mũtumia. Ngai nĩ andeithĩtie, nĩ ndakĩte mũciĩ, nĩ ndakĩte nyũmba thaka mũno ya mabati, ngoroge thĩ, ya rumu 3, ĩna bafu thĩinĩ, no kĩoro itekĩrĩte. Ndarutĩtie kwĩbangaga tene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũirĩtu nĩ aregwo nĩ aciari, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ aregwo nĩ andũ ao, na nĩ niĩ pastor wake, na no mũyuthi wakwa. Ona mbirũ ndĩkũrĩhwo, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩhagwo, akomete gũkũ Kiambu Nyayo Ward, anga twarĩhirie anga ciringi cigana ndirikanaga, na tũkĩgũra ndawa, na ndawa hĩndĩ cia TB ciaheanagwo tũhũ. Ngĩũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, nĩ TB original? Akĩnjĩra mwanake ndũkamake, ĩno nĩ TB original, ũguo nĩ ekũhona thutha wa mĩeri 6. Ngai witũ arotũiguagĩra tha. Na aciari kuohwo nĩ ũndini nĩ kĩndũ ũgwati. Ti mwana nĩ egũgũcambithia tondũ nĩ arwara, no nĩ ũgũta wa gwĩciria. Ũcio nĩ ũgũta wa gwĩciria. Ngĩoya mũirĩtu ũrĩa, nĩ aheo rũtha. Aheo rũtha twĩ nake, ndĩna ruo rwa rĩrĩ, ekũinũka kũ na andũ mekuga atĩa? Na hau nĩho ndambĩrĩirie deliverance ya kwaga gwĩtigĩra andũ. Atĩ mekuga atĩa? Hiyo nĩkĩo igua ngĩkwĩra harĩ niĩ nĩ vocabulary. Watu watasema hiyo ni vocabulary kwangu.
nĩ deliverance ya mĩaka mĩingĩ ũguo ndingĩcenjia. Ngĩoya mũirĩtu ũrĩa ngĩmũtwara mũciĩ, ngĩkora baba my real dad. Ngĩmwĩra baba, mũirĩtu ũyũ tũinaga nake yuthi, nĩ wa kanitha, aciari meka. Na rĩu rĩ nĩ aheo rũtha ndingĩamũtiga na kũu thibitarĩ, ndainũka nake. Na nding'ũri hau gatagatĩ-inĩ kau gacagaca-inĩ ĩyo no egũcinũrwo. Na ndikũmũiga gũkũ gwaku, ngũmũiga gũkũ gwakwa. Baba witũ nĩ understandaga ũtungata wakwa wa tha. Akĩnjĩra ndũkamake. Ngĩoya mũirĩtu ũcio, ngĩikara nake kiumia kĩa mbere, na aciari matiramenya ona nĩ aheirwo rũtha. Kiumia gĩa kerĩ, mweri ũgĩthira, mĩeri 3 ĩgĩthira, mĩeri 4 ĩgĩthira, andũ makĩambĩrĩria kwaria, ũyũ nake rĩ, arahikanirie atekĩte ũhiki na arahikirie mũrwaru. Andũ makĩaria. Nake mũirĩtu haha rĩ, no ndĩramũtuĩra, na kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ ariũ na aithe witũ ndatuaga nginya nyeni cia barabara-inĩ, terere wa barabara. Ngai nĩ thengiũ. Terere wa barabara. Na kũu ũguo ciugo-inĩ ciene nĩ ndaikũrũkaga ngatua manyeni macio. Na rĩngĩ nĩ tũkũrĩa magũtherũkio. No niĩ kaĩ ndihikanĩtie, no kĩrĩndĩ kĩroiga atĩa? Andũ maroiga atĩa? Tiga kũmakagio nĩ andũ ũrĩa maroiga. Mũndũ ũyũ ndaconokire gũthiĩ gũturĩria mwathani witũ ndu. Mũirĩtu akĩhona na akĩgĩa na hinya. Akĩnjĩra njĩtĩkĩria rĩu nyumagare na ũndathime. Na ndigũcoka mũciĩ na ndigacoka mũciĩ. Ngĩmwĩra ndũkoige ndũgacoka, tondũ marakara nĩ mathiraga. Akĩnjĩra gũthiĩ Kariobangi, thoko ya Kariobangi ĩno ya nguo, he cousin yake. Na makĩaria nake, hĩndĩ ĩyo na gũtiarĩ thimũ. Agĩthiĩ Kariobangi, agĩkora cousin yake, akĩmũhe rũgano. Akĩmwĩra ũka haha wĩrute gũtuma nguo. Agĩthiĩ akĩruta gũtuma nguo, akĩmenya, tũkĩũranĩrwo hau na tũikarire hakuhĩ mĩaka ta 10 tũtarĩ tuonana. Ona rĩa mbere gũkinya Gathanjĩ ainũkire gwakwa. Okire gwakwa. Kũnjĩra ndaigua kũmiss, ndamenya njũke ngũrore, na menye ũrĩa ũtũraga. Hĩndĩ ĩyo naniĩ rĩ, ini rĩ njũnĩte. Mũirĩtu nĩ athakarire, nĩ agĩire na gakari gake, nĩ arahota gũtuma nguo ciake na nĩ arendia nguo, ona ũmũthĩ ũyũ no bundi mũnene wa nguo bũrũri ũrĩa athire. To Ngai nĩ amũrathimire na agĩthiĩ na nja. Tareke ngwĩre, kũrĩ wĩra ũrĩrutaga ũtekũrora ũrĩa andũ mekuga. Mũirĩtu ũcio ti ndũgũ twarĩ, no korwo nĩ ũmũthĩ ĩta ũmũthĩ ndĩretwo ithe wa Waithĩra, ithe wa andũ aingĩ. Haleluya. Nĩ igenyo, nĩ maũndũ maingĩ, nĩ gũtuĩrwo cira, wĩtĩkio wa na thĩinĩ, ũguo tiguo tariĩ. Haleluya. Ngai arotũteithia. Ona tũkĩrĩ na mũirĩtu ũcio arĩraga mũno, na nĩ gwakinyĩrwo nĩ ihinda nĩ ekũhika. Anjũragie ngwĩka atĩa? Ngũtwarĩra aciari aya indo, aya manyararire rĩrĩa ndarĩ mũrwaru. Ngĩmwĩra no aciari aku. Rĩu mamwĩtaga mwana witũ, nĩ mwaigua? Niĩ ndiũĩ rĩmwe nĩ ndaimono irĩkũ cianyitaga aciari, kana nĩ ataki ĩrĩkũ yamanyitaga. Magathinĩkania mũirĩtu, to nĩ aciarĩra mũciĩ. Magathinĩkania ũ? Hĩndĩ ĩrĩa tũtoĩ tũtioragio. Ũcio athinĩkanĩrio nĩ mũrimũ na athinĩkanĩirio moko-inĩ makwa. No Ngai akĩmũhonia. Ngai akĩmũririkana. Ngai akĩmũhotanĩra. Gũtarĩ ndũgũ twarĩ nayo nake, nĩ ndũgũ ya ũtungata.
ndona kindu kiuruta andu aria ma overthinkaga, ndona kindu kiuruta andu aria makona insecurity ya muturire. Faith ndikwenda insecurity uria turaragia ira. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai ni thengio, twaguthaitha imeni iria ingigiria roho wa Ngai akorwo ari iguru riakwa ucithengie. Imeni iria ingigiria roho wa Ngai akorwo ari iguru ria andu aya, Ngai ucithengie, nigetha roho mutheru wa Ngai atuiyuririre. Roho wa Ngai akorwo ari hamwe na ithui, atuonie kuhoya. Tuhoe ihoya ria witikio, tugie na witikio, hinya wa Ngai ucere, hinya wa Ngai wonekane. Naguo hinya na uhoti wa Ngai cionekana, mirimu ni guthenga, wonje ni uguthenga, kirima giki gitugitagira hinya ni giguthenga. Wona twetikira kwinyihiria Ngai uyu na turutwo ni roho mutheru wa Ngai kuhoya, to tutiui ithui, witikio ni ukuongerereka na hinya wa Ngai ni ukuharuruka iguru ritu. Hinya wa Ngai ni ukuonekana, no hoti wa Ngai ni ukuonekana. Ndagutia muno we Ngai wa iguru, ndakwambararia muno, ndakwinyihiria muno. Jehova Jire, we ni we Ngai. Witikio witu ni uthararitio ni mathangania, witikio witu ni uthararitio ni nganja, witikio witu ni uthararitio ni guoya. No ni twaigua na ni twataukwo na twamenya uria tubatie guikara kiugo-ini giaku, njira-ini ciaku, ni tondu we ni we Ngai witu. Ni thengio muriithi uri tha, ni thengio muriithi uri hinya, ni thengio ni tondu wa ugi na umenyo na utauku uri orekereirie kigongona-ini giki. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirwambarara. Wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Mukirirerie andu a Ngai mwendane, muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. No Mutheru amuciarire mutuike a ithe umwe, na mutuike a nyina umwe, na muhiriga umwe. Na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane, muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Thiagai muiyuirwo ni tha, mukimenyagirira mathani ma Jehova Ngai.
mo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ tũgũkinya ikinya rĩa wĩtĩkio na nĩ tũkũgĩa na wĩtĩkio na twetĩkie tũtikũgĩa na nganja. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania rĩrĩa tũĩ mũno, Ahibirania ona ũngĩambĩrĩria 1:11 no ndirenda twambĩrĩrie harĩa 11 raini ya mbere nĩyo yarĩtie ũhoro wa rĩrĩ rĩu rĩ wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Ũcio nĩ wĩtĩkio na ũgagĩtarĩrio rĩrĩ ũhoro wa athuri aya a tene amu rĩ nĩ ũndũ waguo athuri arĩa a tene nĩ magĩire na ngumo njega. Athuri arĩa a tene nĩ magĩire na ngumo njega nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Ndĩrenda tũingĩre tondũ nĩ tũĩ ũhoro ũcio mũno, tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 32 thĩinĩ wa Ahibirania 11:32 na ũngĩthoma Ahibirania yothe kwambĩrĩria 1 gũkũ ũguo yarĩtie o ũhoro wa wĩtĩkio na andũ aingĩ nĩ mamĩũĩ mũno na nĩ mamĩthomaga mũno na kĩo ndamba gũcokia na hau nĩgetha ũnyite. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Ahibirania 11:32 na nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ingĩcoka kuuga amu ndingĩona hĩndĩ ya kũheana ũhoro wa Gideoni. Ĩyo nĩ njamba ya wĩtĩkio na Baraka na Samson na Jefitha na ningĩ wa Daudi na Samueli ona wa anabii. Andũ acio othe rĩ tondũ wa gwĩtĩkia nĩ matũũririe. Andũ acio othe nĩ tondũ wa gwĩtĩkia nĩ matoririe mabũrũri ma athamaki amwe magĩka maũndũ ma ũthingu makĩhingĩrio ciĩranĩro na makĩhinga mĩrũthi tũnua magĩka maũndũ ma magegania mũno. Bwana asifiwe sana. Makĩhinga mĩrũthi tũnua na ningĩ makĩhoria hinya wa mwaki. Acio nĩ a Shadraka na Meshaki na Abednego na makĩhonokio matikaninwo na hiũ
magĩkĩrwo hinya. Hinya ũyũ nĩguo ndĩrenda tũgĩe naguo. Magĩkĩrwo hinya rĩrĩa mahinyarĩte, magĩtuĩka njamba mbara-inĩ na makĩingata mbũtũ cia ita cia ndũrĩrĩ ingĩ. Rekei twĩtĩkie ũndũ ũyũ nĩguo gũikara thĩinĩ witũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩrona ta ngũgũcokerera raini ĩyo ya 32 nĩgetha ũnyite. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ingĩcoka kuuga, amu ndingĩona hĩndĩ ya kũheana ũhoro wa Gideoni na Baraka na Samson na Jefitha, na ningĩ wa Daudi na Samueli, ona wa anabii. Ugai ameni. Acio othe-rĩ, tondũ wa gwĩtĩkia nĩ matoririe mabũrũri ma athamaki amwe, magĩka maũndũ ma ũthingu, makĩhingĩrio ciĩranĩro na makĩhinga mĩrũthi tũnua. Ũguo nĩguo gwaikarire, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ningĩ makĩhoria hinya wa mwaki na makĩhonokio matikaninwo na hiũ. Magĩkĩrwo hinya, haha nĩho ndĩrenda ũnyite, hinya wa wĩtĩkio. Magĩkĩrwo hinya rĩrĩa mahinyarĩte, magĩtuĩka njamba mbara-inĩ na makĩingata mbũtũ cia ita cia ndũrĩrĩ ingĩ. Ugai ameni. Thutha ona watũmwo Mwathani gwĩkĩrwo hinya, ona wanabii gwĩkĩrwo hinya, nĩ gũtorania kuonekanire. Hinya wa Ngai ũkĩonekana, ũtorania wa Ngai ũkĩonekana, wĩhokeku wa Ngai ũkĩonekana, na mbara igĩthira. Raini ya 35 ĩkoiga atĩrĩrĩ, andũ-a-nja makĩriũkĩrio andũ ao arĩa makuĩte, andũ angĩ magĩtandiũrwo ũru mũno, makĩrega marekio, nĩgetha makariũkio magĩe na muoyo mwega makĩria. Angĩ ao makĩgerio na kũnyũrũrio na kũhũrwo na iboko irĩ njaga, ningĩ na kuohwo na gũikio korokoro-inĩ. Kũnyũrũrio kwĩho, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kũnyũrũrio gũtitigagwo wĩra-inĩ wa Ngai. Wĩra wothe ũrarutwo na njĩra ya Roho Mũtheru, kũnyũrũrio gũtiagaga. Mwathani arogocwo. Na kũnyũrũrio kuonekaga ta gwĩ kũhũthũ, no reke ngwĩre, kũnyũrũrio nĩ roho mũũru mũno. Kĩnyũrũri nĩ roho mũũru mũno. Ngai twehererie kĩnyũrũri. Kĩnyũrũri gĩkĩ gĩatũmire Hana atũũre kanitha ahoyaga. Nĩ kũnyũrũrio nĩ mũiruwe Penina. Roho wa kĩnyũrũri nĩ ũgwati. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha, ũtwehererie roho wa kĩnyũrũri ũtungata-inĩ ũyũ. Ũtwehererie roho wa kĩnyũrũri ũhonokio-inĩ ũrĩa tũhonokete. Ngai tondũ wĩ Ngai, twehererie roho wa kĩnyũrũri. Aingĩ ao makĩgerio na kũnyũrũrio na kũhũrwo na iboko irĩ njaga, ningĩ na kuohwo na gũikio korokoro-inĩ, makĩgererio maruo-inĩ. Angĩ ta Stefano, maandĩko maroiga makĩũragwo na mahiga. Angĩ makĩũragwo na mahiga, angĩ magĩatũranio na mĩthumano na mĩthumeno, angĩ makĩgerio meke ũũru, angĩ makĩũragwo na rũhiũ. Ningĩ kũrĩ macangacangaga mehumbĩte njũa cia ng'ondu na cia mbũri, ona kũrĩ matũire matarĩ na kĩndũ na mathĩnĩkĩte na magekwo ũũru. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nao rĩ, gũkũ thĩ gũtiamagĩrĩire nĩguo matũũre kuo. Thĩ nĩyagaga gũtwagĩrĩra. Gũkũ thĩ gũtiamagĩrĩire nĩguo matũũre kuo. Ningĩ nĩ morũraga mawerũ-inĩ na irĩma-inĩ
na ngurunga-inĩ na miungu-inĩ ya thĩ. Miungu-inĩ nĩ gũthiĩ mahoya. Hallelujah. Nao acio othe rĩ, ona moimbũrĩtwo nĩ wĩtĩkio wao ũrĩa matariĩ rĩ, matigana kũhingĩrio kĩĩranĩro kĩrĩa kĩeranĩirwo. Ningĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo o mbere Ngai nĩ atũthondekeire ithuĩ ũndũ mwega makĩria. Ciĩranĩro citũ no ciage kũhinga mũhuro wa riũa. Nĩ gũkorwo o mbere Ngai nĩ atũthondekeire ithuĩ ũndũ mwega makĩria, nĩguo atĩ andũ acio matigatuo agĩrĩru kũna ithuĩ tũtarĩ ho. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai nĩ atuĩrĩire ciĩrĩro njega, no twage kũhingĩrio ciĩranĩro gũkũ thĩ. No twaikara ũthingu-inĩ, twaikara wĩtĩkio-inĩ, twaikara ũtheru-inĩ wa Ngai, nĩ tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai arotũririkana. Ngai tũhe wĩtĩkio nĩgetha ũhingũrithie hinya waku. Gideoni nĩ maragwetwo, Daudi nĩ maragwetwo, anabii aku a tene nĩ maragwetwo, ona atũmwo aku nĩ maragwetwo. Ona ithuĩ nĩ tũtaranĩrio ho na arĩa magwĩtĩkĩtie, na arĩa mekũgĩa na wĩtĩkio kuma thutha ũyũ, wĩtĩkio kũhingũra hinya wa Ngai, wĩtĩkio kũrekereria ũhoti wa Ngai, wĩtĩkio kũrekereria wĩhokeku wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya Ngai. Tuongerere wĩtĩkio. Tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Tũgwĩtĩkie mũno na tũgũthaithe mũno, na tũkwĩnyihĩrie mũno Ngai. Ũtũhotanĩre mbara citũ ciothe. Tũhotanĩre ũũru wothe ũrĩa ũthugundagwo nĩ mũndũ. Twehererie kĩnyũrũri kĩrĩa tũnyũrũragio nakĩo. Twehererie rũmena rũrĩa tũmenetwo naruo wĩra-inĩ waku. Wee wĩ Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wee nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Wĩtĩkio witũ nĩ ũgũthũngĩra ona ũkĩre kahĩndĩ karĩa ga karatarĩ. Kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai nĩ egũtũruta gũthaithana na gũkũhoya. Ciugo iria tũkwaria kumana na roho mũtheru wa Ngai tũiguĩre tha, Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũhithe no tũgitĩre no tũmenyerere, na ciothe ciaku itũkinyĩrĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũgũtangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno. O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri, tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa 7 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Gĩthiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ ngwĩtĩkia nĩ wateithĩka, tondũ niĩ nĩ ndateithĩka hakwa. Kiugo gĩkĩ ngĩmũthomera ona nĩ ngoragwo ngĩthomera na ngĩthomithio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Ũguo gĩgĩgũteithia nĩ niĩ kĩambagĩrĩra gũteithia, gĩgĩgũkania nĩ niĩ kĩambagĩrĩra gũkania,
gĩgĩ gũkũma nĩ niĩ kĩambagĩrĩra gũkũma, ũguo nĩ ngenagĩra Ngai. Tũkoragwo twĩ hamwe ithuothe tũrĩ ũrutani-inĩ wa Roho Mũtheru. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7 raini ya 9 na nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa reference-inĩ ĩmwe, tondũ nĩ ndĩrenda tũtaũkwo nĩ ũhoro wa nyamũ ya kerĩ. Mũrũthi nĩ tũthomete, no ta reke tũthome thĩinĩ wa raini ya 9. Ningĩ ngĩcoka ngĩcũthĩrĩria o nginya ngĩona atĩrĩ, itĩ cia ũnene ciarehirwo ikĩigwo thĩ, nake ũrĩa ũtũire ho kuma o tene agĩikara thĩ ho. Heno ndĩrenda wambe ũnyite. Nacio nguo ciake, tũkĩingĩra ũhoro wa nyamũ ya kerĩ, nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie nginya raini ya 11. Nacio nguo ciake cierũhĩte o ta ira na njuĩrĩ ya mũtwe wake ĩkahana o ta guoya wa ng'ondu mwega mũno. Ningĩ gĩtĩ gĩake kĩa ũnene kĩarĩrĩmbũkaga nĩnĩmbĩ cia mwaki, namo magũrũ makĩo marĩ na mwaki ũgwakana mũno. Ona ningĩ harĩ rũĩ rwa mwaki rwathereraga, rũĩ rwa mwaki rwathereraga. Danieli onire nyamũ ici kũ? Harĩ rũĩ rwa mwaki rwathereraga rumĩte hau arĩ, nake atungatagĩrwo nĩ ndungata ngiri maita ngiri na andũ ngiri 10 maita ngiri 10 makarũgama mbere yake, nakuo gũgĩitĩka gũciirithanio. Gũgĩitĩka gwĩka atĩa? Gũciirithanio. Namo mabuku ma ciira makĩguũrio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na niĩ ngĩgĩcũthĩrĩria hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mũgambo wa ciugo icio cia mwĩĩro ciaragio nĩ rũhĩa rũu. Ngĩgĩikara o ũguo njũthĩrĩirie o nginya nyamũ ĩyo ĩkĩũragwo ĩgĩthĩnjwo mwĩrĩ wayo, nayo ĩkĩneanwo ĩikio mwaki-inĩ ĩhĩĩre kuo. Maũndũ ma mwĩĩro. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, tondũ maũndũ ma mwĩĩro nĩ megũtũma tũikio iria-inĩ ndia-inĩ kũndũ kũriku mũno. Gwĩtongoria maũndũ ma mwĩĩro nĩ megũtũma tũthire. Thĩinĩ wa Danieli 7:4 nĩ tũthomete ũhoro wa nyamũ ĩyo yarĩ na mathagu ta ma ndiũ. Nĩ tũgũcoka tũingĩre thĩinĩ wa nyamũ ĩyo ya kerĩ, tũmĩone thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 13 raini ya 2. Nyamũ ya kerĩ. Atĩ nayo nyamũ ĩyo ndonire yahanaga ta ngarĩ, na ithu ciayo ciatariĩ ta nyamũ ĩtagwo nduba, na kanua kayo gakahana ta kanua ka mũrũthi, nayo ndamathia ĩkĩmĩhe ũhoti wayo. Hau nĩho ũhoro ũrĩ. Na gĩtĩ kĩayo gĩa ũthamaki ona wathani mũnene. Nĩho ndamwĩrire nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa wathani na ũhoro-inĩ wa mothamaki, tondũ nĩ nyamũ ya kerĩ, na tũingĩre ũhoro-inĩ mũritũ mũno ũrĩa andũ metereire kũigua. No nĩ tũkũhe time, na nĩkĩo ndĩrenda tũcokie mahoya maitũ ma rũcinĩ o thaa 11 nginya thaa 1,
ma hwainĩ tũrĩingĩraga thaa 2 kuma Tuesday, kuma Monday, to Monday nĩtũgakĩingĩra ũhoro-inĩ wa ũrutani wa magongona marĩa matũrĩaga. Tũrĩingĩraga kuma thaa 2 cia ũtukũ nginya thaa 4, nĩgetha tũgakĩria hanini kana thĩinĩ wa mathaa macio merĩ tũkarutana ũrutani ũyũ mũritũ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Andũ matarĩ anogu, andũ matarĩ ahũtu, andũ mena wendo wa gũthikĩrĩria. Nĩndagũthomera reference ya nyamũ ya kerĩ, nayo nyamũ ĩno rĩ nĩtũkũmĩtaũkwo hanini na nĩtũkũmĩtarĩria hanini o ndagĩka itarĩ nyingĩ, ũgathikagĩrĩria mũno no kaigua mũno, nĩgetha ũtugi wa Ngai wonekane. Ngai witũ ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Ngai witũ ndakĩmũhotanĩre na mũhe ũtugi wa matu-inĩ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7, nĩngũhete reference ya nyamũ ya mbere thĩinĩ wa Deuteronomy. Nĩndakũhe reference ya, tondũ nĩnjũĩ nĩũthomaga na nĩwĩkaga research yaku, nĩndakũhe reference ya kũguũrĩrio 13 kwambĩrĩria 2, na nĩwathoma nĩwaigua. Rĩu haha rĩ harĩ na maũndũ tũkũmenya mũno mothamaki. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ngai amũtũgĩrie na mwĩke wega. Rũciũ nĩguo twĩna Monday prayers tũkĩhoera mathukuru maitũ tũregane na roho wa mĩaki na ikuũ cia ciana mathukuru-inĩ. Mĩaki ĩyo ĩbangĩte gwakio na gũthiĩ na mbere na gwakio. Twĩna hinya wa kũmĩgarũra na kũmĩcokia kũrĩ arĩa maramĩakia, yakane nyũmba-inĩ ciao, yakane kũrĩ ciana ciao. We have power and authority. Na njĩra ya wĩtĩkio tũthambĩtio na thakame theru ya Gatũrũme na twĩ thĩinĩ wa roho mũtheru, ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga. Na ũkũhinga mũkĩonagĩra, mũkĩiguagĩra, nĩgetha mwĩtĩkie Ngai nĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩaku, na ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩaku. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngai agũtũrie. Shalom, shalom, shalom. Tuonane hwainĩ, mahoya-inĩ ma hwainĩ. God bless you. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhetũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri, tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa 7 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Githiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre.
Demo